tuambewe nani kahozana idea kwa yakija yarupa ikugikariku orang motoria ona kulio tukaina Hallelujah. Mwathani Jesu aroheo ugoci nĩ ihinda rĩngĩ tuoka na nĩgetha twambĩrĩrie gĩthomo gĩa Gĩkũyũ. Nĩ thengiũ kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria mahinda mangĩ marĩa atũhe na nĩgetha tũcoke gũka tũcemanie na nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Na ngĩhingũra kiugo kĩa Ngai nĩ harĩ kiugo ngwenda gũthoma, na ngĩthoma kiugo gĩkĩ nĩ ngwenda ona kuga ũmũthĩ nĩ kiumia gitũ kĩa mbere kĩa mweri kĩrĩa tũrĩaga gĩathĩ mahinda marĩa twacemania. Koguo tũkũrĩa gĩathĩ kĩa Mwathani hamwe. Koguo we wĩ mũciĩ nĩ ngũkũria woe indo kĩrĩa wĩnakĩo, no korwo nĩ kĩenyũ, nĩ mũgate kana nĩ kukio kĩrĩa wĩnakĩo, ona korwo wĩna ka juice kana maĩ ũige hakuhĩ, nĩ tondũ thutha wa Pastor Kĩgũrũ kũhunjia nĩ tũgũcoka tũrĩe gĩathĩ kĩa Mwathani twĩ hamwe. Na itanamba kũhoya nĩ ngwenda twĩcirie kiugo kĩa Ngai hamwe. Hallelujah. Nĩkũgĩa mũndũ ũngĩũria wanja gũka nĩ araingĩra kana tũgũthiĩ nawe, tondũ nowe ũingĩraga hau. Hallelujah. Tũgũthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Thaburi 71. Ona nyuma gũthoma na Gĩthũngũ, wĩkora Gĩkũyũ. Tũgũthoma kiugo kĩa Ngai ngĩhingũra Thaburi 71. Wakamũiria kũgĩe mũndũ ũkũria mwaraitha itũ kana nĩ araingĩra kana tũhorie thimũ ĩtige gũtũnegenera. Hallelujah. Ibuku rĩa Thaburi 71 nĩ ngũthoma mĩthitari ĩigana ũna nĩgetha tũhoe. We Jehova nĩwe ndahĩire, ndũkanareke njonoke. Tondũ wa ũthingu waku-rĩ, ndeithũra ũkĩhatũre. Nyinamĩrĩria gũtũ ũhonokie. Harĩ niĩ tuĩka ta ndũmba ya ihiga ya ũtũũro, harĩa ndĩrĩingagĩra ihingo ciothe. O we wathĩte atĩ honokagio. Hallelujah. Nĩ amu rwaro rwakwa rwa ihiga ona kĩhingo gĩakwa kĩa hinya nowe. Ngai wakwa, hatũra guoko-inĩ kwa ũrĩa mwaganu, guoko-inĩ kwa mũndũ mwogi na ũrĩa ũtarĩ tha. Nĩ gũkorwo we Mwathani Jehova nowe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa, ũtũire wĩ mwĩhoko wakwa kuma ndĩ o mũnyinyi. Ndũire ndirĩrĩirwo nĩwe kuma o ndaciarwo. We nĩwe wandutire nda ya maitũ, hingo ciothe nowe ndĩgĩkumagia. Harĩ andũ aingĩ niĩ nduĩkĩte ta ũrirũ, no-rĩ irahĩro rĩakwa rĩa hinya nowe. Kanua gakwa karĩiyũraga o ũhoro wa gũgũkumia. Gatindage
gakigana gutuika waku guteka waku muthenya wothe ndukae kunde hingo ya ukuru menya ukandiganiria menya gukandiganiria hinya wakwa watua kunyihirira niguthima thu ciakwa nĩ ciaragia ũhoro wakwa acio moheirie muoyo wakwa nĩ marĩkanagĩra makoiga atĩrĩ Ngai nĩ amũtiganĩirie mũthingatei mũmũnyite amu ndakĩrĩ na mũmũteithia Ngai tiga kũnjikara haraya Ngai wakwa no kĩiyũhe kũndeithia Mwathani mahinda-inĩ maya nĩ twakũhoya atĩ Ngai witũ ndũkae gũtũikara haraihu ihinda rĩrĩ thũ citũrigicĩirie Mwathani ihinda rĩrĩ maũndũ maritũhĩte Ngai nginya bamĩrĩ-inĩ citũ maũndũ makaritũha Mwathani maũndũ bũrũri-inĩ makaritũha Jehova nĩ twagũthaitha Ngai ũtuĩke wa gũtũhonokia nĩ twagũthaitha Mwathani ndũkae gũtũikara haraihu nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ we nĩwe ndũba ya ihiga Mwathani ũtũũro-inĩ witũ we nĩwe ndũba ya ihiga we nĩwe ũthigu witũ Mwathani nĩ twakũhoya tũteithũre maũndũ-inĩ Mwathani ona ihinda rĩrĩ Ngai tũgĩũka mbere yaku ithe witũ rĩrĩ nĩrĩo ihoya ritũ Mwathani atĩ ũtũteithũre kuma mwĩkinaĩ Baba ũtũteithũre maũndũ marĩa maratũhinyĩrĩria gĩtũhithe ũhitho-inĩ waku Mwathani kuma no gocira ũgũcokerera nĩ ndarathima andũ aku harĩa hothe marĩ arĩa othe maragũthikĩrĩria ndamarathima nake mũndũ wothe Ngai wakwa ũragwĩta ũrokĩmwĩtĩka Jehova Mwathani hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mĩarahũko ya ũmũthĩ tũkĩambĩrĩria gũkũgoca Ngai nĩ twakũĩrekereria nĩ twakwĩnengera Baba kĩamũkĩre ngumo na rũgoco mahinda maya Ngai witũ arahũra meciria maitũ Mwathani reke maitho maitũ tũrorie na igũrũ kũrĩa ũrĩ Jehova nĩ ũndũ we nĩwe ũtangĩtũtiganĩria nĩwe ũtangĩreka tũtambuurwo nĩ thũ Mwathani rĩrĩa thũ ciarahũka Ngai wa muoyo rĩrĩa ciahana ta mũiyũro wa maaĩ Mwathani we nĩ ũrĩa arahũkaga na ũgatũtirĩrĩra we nĩ ũrĩa arahũkaga na ũgatũteithia Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrotũũgĩra twakwambararia na twakũnenehia igũrũ tũhe kĩambĩrĩria kĩega Mwathani ndarathima arĩa othe maratwĩrorera na arĩa othe marathikĩrĩria ona aya me nyũmba-inĩ yaku Ngai ũromarathima nĩ ũndũ wa gũka ona gwĩkinyia ũromeka wega twacokia ngatho twakũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ twahona twacokia ngatho amen rĩu tũtanamba kũina nĩ ngwenda twambe twarĩrio nĩ cũcũ wa Ngatia nĩ ũndũ cũcũ wa Ngatia nĩwe ũkoragwo arĩ manager wa gĩthomo gĩkĩ rĩu koguo ambe tũkĩambe tũkĩmũhe kahinda nĩgetha agĩtwarĩrie ona agĩtũgeithie nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere cũcũ wa Ngatia twarĩrie ndamugeithie inyuothe amen amanjigua ndamugeithie inyuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai na ndĩmwĩre ndĩ mũhonoku na ndĩmwĩre nĩnjokeirie Ngai ngatho mũno mũno nĩ tondũ wa kũhe ihinda rĩrĩ kana thikũ ithathatũ na ĩno nĩ ya mũgwanja atore augire atĩ ona kĩarutire wĩra thikũ ithathatũ akĩhurũka mũthenya wa mũgwanja na ithuĩ agĩkĩra tũkĩhurũka rĩ na twĩciragia ũhoro ũcio na twĩciragia ũũmbi wake twarora thĩ tũkona ũnene wake ũrĩa ũmbire kũmwe kwa igananu gatũngĩ kwa irĩma ũrĩa kwa irĩma ina mĩtĩ ũrĩa kũndũ kwa irĩma irĩ na nyeki na kũrĩ irĩma cia mahiga ona njũĩ ndiku na nĩirigicĩirio nĩ mahiga ningĩ ona tũciĩ tũrĩa tũthereraga ona tũthima tũrĩa tũtaraga maaĩ ona indo iria cikĩigĩtwo citũragio nĩ nyeki na igatũrio nĩ maaĩ macio na no citũrĩtio na mĩtĩ ĩyo kũrĩ ona nyeni cikaraga kuo na itireganagĩrwo nĩ gũkĩra rũcinĩ kũina ona kũmwarĩria nĩ tũikarĩte kũndũ kwarĩ na bunda nyingĩ kũrĩa gwĩtagwo Arũbaga
na ona nafko isiane upo na za kenda fuda ni siariaga siode ni siariaga na utikire moto yule sebaga ya moto ato horo sio ayo tamo moto no sei manera ugi ayo aho seria da sio ayo no no na leo hii kale ona hivi atoa ni moto komanya ni tete moto hado hake kwa maana utatine na evento ore atua kwa yake to ni to shodere yonenga ito to mwiloya abatiweka abati ko leo mudamaki mwega abati ko leo mudamaki wenda kiwo kya gai ona mudamaki na gai mwiki karibu idare mukimenya mudamaki bitwa huko muduri mukuru unyari editari ando haini mukirikane ino sio kwa mudamaki na kuruli ala mewe togolia no kewe togona okende ugo era tikaliganiro ni mawira maito nigera tigatukanya na mawira mara matari maito todo kuma hedere ali kana kanini ngaiwa mu bira ne mutune tehidare ne garume uwe wa gai na sake agoga mewega miaka ina o akiwale yo ne moria moto ko pedio otongorio ne gabirio no ya tona bota tatale kodu na kono kanwa no kayikaya na katumyo kwa kwaja madani ya gocho nene konyalo wimbo nigeda bila do aria memesie karibuni gizomo kya hawaii na aria mekanitha ini muigite hamwe muno na moto akithara kai kuigwa siona lugha yake aitore dio bone to zuroge na tugani madama sio atuga tema getekea nigeza tuleragia gitweni tokaja kila kama madeni ya tatuaga mahwana ke watu ku sasa mchile gezo hiki kia kwa kutapa arudia hii majani weka vizuri logota weka huko alafu ona no kirudie huko yeza turudie tu atudesiote todo sine to kintegia na kidogo ando zumuke tumetiana basi hizo ni kama kiriko yote na tueto leo de mtakoma kwa do adole siode matike alito aka muke mafatidagia muke mantala maodo marado marite nyui na telemune na tehamwe nani ile ndo marita maya mandani ya osho ni daingwa kiwakega Kioria story toko di musto ko nemo tuka teni to na kio oria kali hamwe na ipi hamwe na moto na neko ina lepo le amo kweli na nyolete dio la to de kete no nei kweli na nyolete na leo ine to mono to le Kenya na ni to kio yi kweli na nyolete Wili anyone terungu ajua etungu maneria maondo marete kiti motema gotole noto ageko eluasiga noto kiti motema gotole noto roka roka tene padera Maria Muina Bestia, you let what you know. My Masai, Joey, Swala, my Jane, I Takayura, Robo, Ashoka, Oizerukedo. Maito namo maturaga monaga matuna matika yura deso
kuona niliona kulibao tako ngoma uno kuni olisiure mundu kibinda kiumire tĩri-inĩ atũragio kara tĩri akua agacokio ĩngĩ tĩri-inĩ ũguo maũndũ gũkũthi ũgĩthiũrũrĩ okĩro atoragio harĩa rĩte atuka rĩgacoka igũrũ ĩgacoka itero ũguo maũndũ gũkũthi ũgĩthiũrũrĩ ithi mũthema gũkũ thĩnũtũ kũroka gũkĩra tene gwathera gwĩtumania mwĩrĩ na meciria rĩrĩa matario thũngũ ndaina wabiambĩrĩria ataina ngĩrĩkia nĩgetha ndigagĩikare mũno hĩndĩ ciothe tũikare na Ngai tondũ gwĩtongoria gwitũ no tũhũ mwathani agocwo nĩ mũkĩũĩ no tũkĩrutaga iheo nĩgetha tũgacokia ngatho nyũmba-inĩ ya Ngai tũgacokia ngatho wĩra-inĩ ũrĩa wĩ mbere itũ tondũ gũkũ tũkũhunjia tũake kanitha ũrĩa wĩragwo atĩ nĩ mũthiringo ũrĩa watũ a Ngai marĩikaraga na marĩũragĩra na makagũkinyĩrĩka ona arĩa matũrengeretio nĩ mehia makorĩra kuo na makora gũkinyĩrĩka ĩni nĩ ũrĩa mũũru na rĩu mũkĩrĩ harĩa tũkĩigĩte mwako witũ nĩ gatagatĩ ka twaingĩ nĩ ta harĩ gatheni toguo kana ũrĩa kwĩragwo nĩ ta gataũni na no twĩte kanitha ũcio witũ tuĩke nyũmba mũthiringo wa Ngai ũrĩa ũrĩoragĩrwo nĩ andũ makaga gũkinyĩrĩka nĩ ũrĩa mũũru nĩ maũndũ mwathani agocwo nĩ ndakena nĩ gũthikĩrĩria na rĩu ndagĩcokeria mũtongoria gĩthomo amen. Haleluya. Cũcũ Ngai akũrathime na nĩ gũgĩtũrathima na rwĩmbo Ngai agwĩke wega. Nĩ kũria atumia nĩ ndĩrona nĩ meharĩirie kũina rĩu ndiũĩ kana nĩ makĩine arĩa me gũkũ kanitha-inĩ o tũkĩruta mũhothi andũ makĩheana mbeca we wĩ mũciĩ na nĩ ũrenda kũruta mũhothi waku no ũheane nĩ rũri rwa mbeca kana rwa ndora EGW2 ĩyo nĩyo ya cash app itũ na nĩ gũkũrehera rĩtwa wona rĩtwa rĩakwa ndũgecirie iroka kũrĩ niĩ ĩyo nĩ ya kanitha nĩ ũkuona ĩyo yandĩkĩtwo Beth K Lewis na ĩyo ĩngĩ ĩkoragwo ĩ yakwa ndĩtekĩrire sign ũgĩkĩra rĩtwa rĩakwa rĩa Beth Lewis ĩrehaga Beth mwendwa wa Jesũ koguo ĩyo nĩ ĩrĩ na ũtiganu koguo nĩ ngwenda o mũndũ ĩyo ya kanitha nĩwe ĩyo ya EGW2 nĩ gũkũrehera akorwo ratũma na PayPal nĩ njũĩ nĩ tũtũmĩirwo nyamũ icio ciothe nĩ Kairũ rũcinĩ koguo no ũrore hau no ũgĩcoke ũtuĩke ona wa gũkĩruta mĩhothi yaku nĩgetha tũgĩtuĩke ya kũmĩhoera tũkĩruta mĩhothi ĩyo nĩ ngwĩta atumia arĩa me kanitha-inĩ maine no maine ihinda rĩrĩ Ngai amũrathime. Four 16 rwĩmbo nĩguo gwatuĩka nĩguo tũraina 4:16 o tũkĩhothaga mĩhothi itũ nĩgetha njoke hoere nĩ kũhoera mĩhothi. Gĩtina gĩa kanitha nĩ mwathani witũ nake nĩwe wokire akiuma igũrũ oke gũkũ acirithie andũ arĩa morĩte nĩgetha amagũre na thakame yake kanitha ũcio no ũmwe na kĩrĩndĩ gĩothe gĩathĩ na kĩa igũrũ na njĩra no igũre
irio ciaguo no imwe wĩtĩkio no ũmwe andũ othe magũcaga Kristo kanitha nĩ ũmenagwo ũgathĩnio mũno na nĩ aingĩ athũkia nĩ amwe arĩa guo othe arĩa atheru mahoyaga Kristo ũtukũ ũthire gũthere kĩroko okorwo nĩ ũthĩnagio na mbara wĩnayo kanitha nĩ ũkenaga ningĩ wĩna thayũ atigaire hanini thĩna ũgathira atheru mahotana mahurũko mao ithuothe agũkũ thĩ nĩtwagĩrĩirwo tũgwatane na mwathi na arĩa me igũrũ nĩguo ona ithuĩ tũkinye kwa Ngai hamwe nacio tũtuĩke mũhiki wa Kristo. Amen, amen. Nĩ rwĩmbo rwega rũu twainĩrwo na nĩ ngũkĩhoka o mũndũ nĩ aigua rwĩmbo rũu na nĩ rwagĩtũrathima. Thengiũ mwarĩ wa Ithe witũ Ngai akũrathime. Amen, amen. Na rĩu tondũ tũkĩrĩ o haha na no nginya tũthikĩrĩrie nyĩmbo ciothe. Amen. Amen. Hallelujah. Kirigita kũrũina tene nĩkĩo rũkũhĩngĩcaga rũinagwo kanitha nĩ ũthĩnagio. Gũina rwĩmbo rwa kĩroho rĩrĩa rwĩ namba 314 ndiũĩ rũrĩa kũrĩthiaga rwathiĩ ndinamenya ũrĩa rwathiĩ no nĩ ngũkĩina o rũngĩ tũkũina rũrũ rwĩragwo racũriai maitho ma ngoro cianyu. Nĩ ici cia kĩroho 314 na maũndũ maingĩ marĩ mbere itũ. Amen. Acũriai maitho ma ngoro cianyu mwĩrorere wĩra ũrĩa ũrutĩtwo bũrũri ũyũ nĩ ũũgĩ wa Ngai ũrutĩte wĩra matawa ma ngoro arwakana mũmũrĩkĩre thĩna yone nginya cia muoyo ingĩrirĩria icera rĩanyu haha nĩ haũgĩ ona ndũhia rũheni rwa ũru nĩ rwaikio nĩ thũ yanyu ĩrĩa takenagĩro gacĩru ũyũ mũitĩrĩrio maguta ndungata ici nĩgetha mũiguage thawa mwĩkinaĩ mwaigua mũkamenya njemo ciake agamanĩjare amaroho atheru mwĩtheriei mwĩgĩre mũteithia mũrĩa therie nĩ ũhoro ũyũ wa ma mũgate ũrĩho mũkwenyũrĩrwo mũhenyũri nĩ roho na itho nĩ ya muoyo aingĩ anyu maike itũra rĩerũ ndĩrahei umithio wa wĩtĩkio o mũndũ ahoe Ngai amenye ũtungata wake ingĩmwenyũranĩre ngoro cianyu nĩ wega arata akwa nĩ hinya wa mahinya nĩ ũũgĩ wa maũgĩ ihũraga njũya rĩimero nĩ wega arata akwa nĩ hinya wa mahinya nĩ ũũgĩ wa maũgĩ ihũraga njũya rĩimero
Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho mahinda maya mamera ũkoyo mũthĩ. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ we wĩihũraga ũkĩmenyaga rĩ imeho. Mwathani ihinda rĩrĩ nĩ tuoka na nĩgetha tũthengerere metha-inĩ yaku Mwathani. Na nĩgetha ũgĩcoke Ngai witũ gũtwarĩria mũthamaki wa muoyo. Nĩ thengio Ngai ona nĩ tũrĩa twakũgoca ihinda rĩu rĩahĩtũka. Ngai witũ nĩ twakũgoca na nyĩmbo ona nĩ twakũgoca na ndeto iria twaigua kuma kũrĩ cũcũ Mwathani. Ngai witũ nĩ twakwambararia na nĩ twakũnenehia. Ngai nĩ ndakĩhoera indo iria ciarutwo nĩ andũ aku mũthamaki. Awa mũthingu nĩ ũndũ ũcio nĩ ũtungata ũngĩ Baba. Ndakĩhoya atĩ Ngai ũrogĩcirathima. Na harĩa cina ũrocirathima kũringana na kiugo gĩaku Mwathani. Ngai wakwa ndauga ya matikahũta na matikaga Baba. Ndauga atĩ Ngai wakwa mĩhuko yao nĩ mĩrathime Jehova. Nĩ ũkũmagitĩra kuma cianangi cia mĩthemba yothe. Nĩ ũndũ kĩu nĩ kiugo gĩaku Jehova. Ũrokĩmahe na nĩgetha Ngai makĩrĩrĩrie kuona cia gũgũtungata nacio. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. Nakĩo ũrĩa ũngĩkorwo kwĩrirĩirie kũruta Mwathani. No ndarĩ na kĩndũ gĩa kũmũhe gĩa kũruta Ngai. Ndakĩhoya ũgĩcoke kũmũiguĩra tha. Ndakĩhoya ũcoke kũmũrathima. Mũririkane Ngai wakwa. Naguo ũtugi waku Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩake. Nĩ thengio Ngai mahinda-inĩ maya. Twacokia ngatho na twakũrathima. Tũgĩcoka kũigua kiugo gĩaku Ngai wa muoyo. Nĩ ndarehe mũhunjia gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha Baba. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũkũmũhũthĩra Baba. Kanua gake atumũra Ngai wakwa. Nĩgekwaria kiugo gĩaku Jehova. Na andũ aku nĩ megũtuĩka akũmĩrĩrio. Nĩ megũtuĩka gũkũrwo Ngai. Nĩ megũtuĩka kũhutio nĩkĩo Jehova. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nacio ndaimono na maroho marĩa marehaga kĩũndũ meciria-inĩ ona ngoro-inĩ cia mũhunjia Mwathani nĩcio ndakararania nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndoiga ngoma na maroho maku ũrĩ rungu rwa magũrũ maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Ndungata ya Ngai nĩ ekũheana kiugo kũringana na ũrĩa Ngai witũ ũmũhete. Kĩrũgame nake mahinda-inĩ maya ma mĩaraho ya ũmũthĩ. Nĩ ndahũrĩra ngoro citũ ona meciria maitũ. Tũgĩcoka kũigua kiugo gĩaku Ngai. Tũigue kiugo gĩaku na gĩtuĩke gĩa gũtwaka. Ngai wakwa na ihinda rĩrĩa rĩngĩ rĩgũkorwo rĩtigarĩte rĩa kũrĩa gĩathĩ. Maũndũ mothe twamatiganĩria moko-inĩ maku Baba. Ithaa-inĩ rĩrĩ kinya tũrĩrĩkia na ithuĩ. Nĩ ũndũ twahoya ũguo o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ twahana twacokia ngatho. Mwathani rogocwo. Ũrĩkĩta mwĩthia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũrĩega. Amen. Mwathani tũrĩ mĩgoke kũrĩa nĩ mwega. Nĩ atĩ mahinda mangĩ nĩgetha tũgathĩkio kĩgĩ muoyo. Mahinda marĩa ndĩreciria kana ndĩharagĩrĩria tondũ wa kiugo kĩa muoyo. Mwathani aririkanagia ũhoro wa kũng'ong'ora kana kũnegenera Ngai kana gũkorwo tũtarĩ na ngatho. Tuona Ngai atũhe kĩndũ tũkanjia kuuga gĩtagĩ tũkwendaga kĩndũ. Tukenda kũmuonia tũkwendaga kĩndũ kĩngĩ. No nyende tũthiĩ na ihenya mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama. Harĩa ciana ciendirie kũnegena kana kũng'ong'ora mbere biũ. Makoretwo o hĩndĩ makũrwo nĩ Ngai kuma bũrũri ũcio wetagwo Misiri. Na matigakũrwo nĩ Ngai nĩ tondũ mahoyaga mũno no nĩ kũrĩra marĩrire. Na tondũ marĩ ciana cia Ngai. Ngai akĩigua kĩrĩro gĩa ciana ciake na akĩmatũmĩra mutha. Na nĩ tũrĩa gwathiĩ na mbere ũrĩa ciana cia Misiri marigithathi mao mathire magĩkua, ũrĩa kũihũrire thakame kũu, ũrĩa kũihũrire ningĩ ciũra na maũndũ mangĩ marĩ maritũ mũno nĩ tondũ wa Ngai kũũmia Farao, ngoro ya Farao. Na hĩndĩ ĩrĩa ciana ciao ciatuĩkire cia kũũragwo kana magongona marigithathi mao moragwo, nĩguo Firaũni arekereirie ciana cia Isiraeli. Na wona marekereirie nĩ maũire ciana cia Isiraeli icio ire njĩra cirorete kũrĩa Mwathani endaga mathiĩ. Na no nyende tũthome harĩa ibuku rĩa Thama 14 kuma 10 nginya 13 tũigue ũrĩa gwathire. Ibuku rĩa Thama 14 mũrango wa 10 tũkinya 14. Na rĩrĩ Firaũni akuhĩrĩria ciana cia Isiraeli igĩtira maitho ikĩona andũ a Misiri maciumĩte thutha igĩtigĩra mũno. Nacio ciana icio cia Isiraeli igĩkaĩra Jehova
ningĩ ikĩra Musa atĩrĩ, githĩ kũu Misiri nĩ mbĩrĩra gũtarĩ atĩ nĩkĩo watũrutire kuo, tũke tũkuĩre gũkũ werũ-inĩ. Rĩu-rĩ, wagĩtwĩkire ũũ nĩkĩ ũgĩtũruta Misiri? Githĩ ũhoro ũyũ ti ũrĩa twakwĩraga twĩ Misiri, tũgĩkwĩra atĩ tigana na ithuĩ, reka tũtungatĩre andũ a Misiri? Nĩ ũndũ nĩ kaba tũtungatĩre andũ a Misiri gũkĩra tũkuĩre werũ-inĩ. Nake Musa akĩra andũ atĩrĩ, menyai mwĩtigĩre, no rũgamai mwĩhande oro ũguo, muone ũrĩa Jehova ahonokanagia, na muone maũndũ marĩa egwĩka nĩ ũndũ wanyu ũmũthĩ. Nĩ gũkorwo andũ aya a Misiri mũrona ũmũthĩ, mũtigacoka kũmona ona rĩ tene na tene. Hau nĩho ciana cia Isiraeli ciambirie gũtetia Ngai, kana kũng'ong'orera Ngai, kana kũmung'ura ũkĩra kũhũthĩra gĩa Gĩkũyũ. Na nĩ ingĩenda tũthome harĩ ibuku rĩa Ndari 11, na tũtigana na kuma kamweri ka mbere nginya hĩndĩ ĩrĩa ithatũ kana inya, na nĩkĩo nĩ gũtũrathima. Nao andũ acio a Isiraeli magĩikara ta megũteta, makaragia maũndũ moru makĩiguagwo nĩ Jehova. Na rĩrĩa Jehova aiguire maũndũ macio, agĩakanwo nĩ marakara. Naguo mwaki wa Jehova ũgĩcina andũ hau marĩ, ũgĩitĩka kũnina ndere-inĩ cia kĩraro. Nao andũ acio magĩkaĩra Musa, nake Musa agĩkĩhoya Jehova, naguo mwaki ũcio ũgĩtuĩka. Nao handũ hau hagĩtwo Tebera, nĩ ũndũ mwaki wa Jehova nĩ wakanire kũu thĩinĩ wao. Na nĩtũgũcoka thome kamũhari ibuku-inĩ rĩa Afilipi, kana thĩinĩ wa marũa marĩa Paũlũ andĩkĩire akristiano arĩa marĩ kũrĩa Filipi. Wa Filipi 1:6. Na ngakĩmenya ũndũ ũyũ wa atĩ ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wanyu nĩ akaũrĩkia o nginya mũthenya ũrĩa wa Kristo. Mwathani arogocwo. Tũthiĩ Afilipi 2:14. Ĩkagai maũndũ mothe mũtekũng'ong'oranĩra na mũtegũkararania, nĩgetha mũtuĩke andũ matangĩcukĩka na magĩte ũũru, o ciana cia Ngai itarĩ na kaũũgũ, mũtũranagie na andũ a rũciaro rũrũ rũgomu na rũtũrĩku. Na rĩrĩa mũrĩ hamwe nao, muonagwo ta mũrĩ motheri ma igũrũ matheragĩra gũkũ thĩ. Filipi 4:4. Ikaragai mũkenete nĩ ũndũ wa Mwathani hĩndĩ ciothe. O nguga o rĩngĩ atĩrĩ, mũikarage mũkenete. Tũmagai gũkirĩria kwanyu kũmenywo nĩ andũ othe, Mwathani akirie gũka. Rekei tũhoe Ngai. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ciugo icio watwarĩria, nĩ tũkũhoya Mwathani ciugo icio tũkwaria, nacio tũkĩgĩa na mwatĩ wa muoyo. Ũtũteithie nĩgetha tũikare twĩhandĩte na tũiguĩte, na ciugo icio Mwathani tũkũigua mũthenya wa ũmũthĩ cigĩtuĩka cia gũtwaka. Tũkĩre mwatĩ wa muoyo, twĩkire hinya ma, nĩgetha tũtũre Mwathani tũikarĩte ta andũ agĩrĩru maitho-inĩ ma rũciaro rũrũ tũtũranagia na rũtũrĩku. Andũ matũnatithio makuona ciana cia Ngai na magakũgatha, ona magakũgatha mũthenya wao ũkaguũranĩrio. Ĩtũteithie wĩkate kĩo gĩaku, nĩgetha tũkaga muoyo wa tene na tene. Nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani twahoya. Amen. Mwathani rogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwendaga twarie ũhoro wa gũtetia Ngai, kana kũng'ong'ora, kana kwaga gũkorwo wĩna ngatho. Hau twathoma ha mbere thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama 14, nĩ tũkuona ũrĩa ciana cia Isiraeli maimire ta rũru rũnene mũno matongorĩtio nĩ Musa.
marorete bũrũri wa Kanani ũrĩa Ngai amerĩire. Na mathiĩ hihi maithĩka rũrũgero ta rwa thikũ 2 kana 3 kana 4, tondũ rũrũ rũnene rwa andũ ta milioni ta 2 ũguo. Na andũ acio marĩ na ng'ombe, na marĩ na ciana, na marĩ na atumia akũrũ, na cionje, na andũ mathiĩ magĩthũkaga, koguo nĩ mathiĩ go kahora. Na hĩndĩ ĩrĩa mathiaga na kũrĩa matigĩte na thutha Misiri, nĩ kĩrĩro kĩarĩ kuo, na kĩrĩro gĩathira, makenjia maũndũ ma mathiko ma marigithathi mao. Wona marĩkia gũthikana, magĩcũthĩrĩria makĩona andũ nĩ mekire atĩa? Nĩ mathire, nĩ kana nĩ marathire. Na matirĩ mareka atĩa? Maracoka. Makĩona kũrĩa marorete kĩ? Marorete mũnorogĩ wa iria. Firaũni aheo ndeto icio kiuga andũ acio rĩ, nĩ twamarĩkĩirie nĩ tũmakinyire. Nake mũndũ gwĩtwo Mutha na rũru rwake no gwĩka atĩa? No gũthiĩ marathiĩ. Na mahinda makinyire harĩa hũgũrũrũ-inĩ cia iria irĩa itune, me hau ũguo nĩo mende rũru rũnene na mũroka. Magĩcũthĩrĩria ũguo rĩ, makĩrwo nĩ tũkorirwo nĩ andũ akĩ? A Misiri. Nĩ tweka atĩa? Nĩ twathira. Na ũmenye gũtirĩ mũndũ warĩ na kabanga kana itimũ kana mũigwe kana kĩndũ kana ithaita ona rĩmwe rĩa mbara. Marĩ moko matheri. Makĩrutwo nĩ moka rĩ, matũkora atĩa? Magĩtigĩra. Ũguo nĩguo Biblia ĩtwĩraga. Koguo kĩrĩa ũrona na kĩrĩa ũroigua nĩ gũtũma wĩke atĩa? Wĩtigĩre. Na ngoma, mũbango wa ngoma nĩ wĩke atĩa? Nĩ wĩtigĩre. Ũngĩririkana mũndũ gwĩtwo Musa hĩndĩ ĩrĩa akuire, nake mũndũ wetagwo Joshua akĩarahũrwo nĩ Ngai na akĩrũgamio agĩtuĩke mũtongoria wa ciana cia Ngai, erirwo menya gwĩka atĩa? Gwĩtigĩra. Andũ a gũkũ twĩkĩraga Amerika, hei mũndũ ciendaga gũtũma andũ metigĩre. Makĩaragĩra na gĩthũri tarĩ gũkĩra. Nĩgetha wĩke atĩa? Ona bũrũri ũyũ wĩtagwo the land of the brave, not the brave, the shrewd. Nĩ andũ arĩa awara. Tondũ andũ arĩa makoragwo na ũcamba matikoragwo na handũ gũkũ. No ũrĩa maragĩta mena ũcamba. No ndarĩngĩenda gũkwĩra thĩinĩ wa mũthenya ũmũthĩ nĩ atĩ gũkorwo twĩna ũcamba nĩgetha tũhote kwĩhanda wega. No Mwathani atwĩraga atĩ ũhoro ũcio wa guoya uma na kwĩ mũcukani. Na nĩkĩo Paul eraga andũ atĩrĩrĩ, Ngai ndamũheire roho wa guoya. Mwathani rogocwo. Amũheire ũhoro wa ũcamba na ũũgĩ. Mwathani rogocwo. I give you the spirit of sound mind, of love. Amen. Akimenya atamũheire mũkomũri ũũgĩ nĩ mũkamenya hĩndĩ ĩrĩa ngoma aroka nĩgetha mũguoyohie, nĩgetha muona maũndũ marĩa mũraigua na muona maũndũ marĩa mũrona mũkanja wĩka atĩa? Gũtatia Ngai. Hallelujah. Ngai aigire atĩ nĩakamaruta Misiri na nĩakamakinyia Kanani. No hĩndĩ ĩrĩa macũthĩrĩrie makĩona andũ a Misiri mamarũmĩrĩire magĩtigĩra, ngoro ciao cigĩtweka nĩ guoya. Magĩng'ethera Mutha makĩanjia kũmũtetia, makĩanjia kũng'ong'ora. Nĩ mbĩrĩra kwagĩte Misiri ũtũrute kuo. Ũngĩririkana hĩndĩ ĩrĩa twathiaga twakĩrĩria nyũngũ cia gĩtheri kũu rĩ, ona twarĩaga na twanyuaga thubu wa mahĩndĩ macio wa nyama icio tweka atĩa? Twarugaga. Tikaba ũngĩarekire tuikare kũu. Githĩ tũtiakuonire maũndũ ma tũtikwenda na nĩ maheni hĩndĩ ĩyo. Ũngĩririkana ciana cia hĩndĩ ĩrĩa ciarĩ Misiri, makoragwo na mũnyabara. Tikana maruta wĩra na mũnyabara. Kahũa-inĩ kana kũndũ andũ maranyabarwo, ũkerwo ũinamũke hanini. Wainamũka ndũrĩ thikũ. Mwathani rogocwo. Na nĩwathire kũruta kĩ? Wĩra. Atĩ wainamũka ndũrĩ kĩ? Ndũrĩ thikũ. Ũguo thikũ yaku ndĩkũira. Ndũgwĩkĩrĩrwo kabuku karĩa mwakoragwo nako gathiaga gagacainwo nĩ mũnyabara. Atĩ nĩweka atĩa? Nĩwaruta wĩra na nĩwarĩkia. Koguo ũngĩthiĩ ũthiĩ ranji ũikare, no wĩrwo ndũrĩ kĩ? Ndũrĩ thikũ. Ndũrĩ wĩra mũthenya ũcio, no nĩ kũruta nginya thaa 5 kana thaa 7 8. Ũkorwo ndũrĩ kĩ? Ndũrĩ thikũ kwenda kabisa. Nĩguo matũra kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ. Marutithagio wĩra, mahũragwo iboko, mũndũ ainamũka akerwo inama.
kazi fanywe haraka na makahurwo muno na magaikaira Ngai na hege akiona maithori mao na akimatumira mutha thikũ igĩrĩ ithatũ makĩriganĩrwo nĩkĩ nĩkũrĩa maimĩte na kĩũria kũrĩa atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maita maigana tũthiaga tũkariganĩrwo ũrĩa Mwathani atuĩkĩte na kũrĩa athiĩ atũrutĩte. Ũkona mũndũ aratũraga atarĩ wĩra ahoyaga Ngai akera Mwathani oi Mwathani ndakũhega kĩ wĩra Ngai akakũhe wĩra onokorwo nĩ wa kũrĩma kana wa gwakĩra mũndũ kiugo kana kĩaya kana nyũmba kana kĩrĩa aikũhe wĩra ũrĩa gĩkũhe waikaraga kwanja kuga kĩ itonga ici tũcitĩkaga atĩa nĩ tũhinyagĩrĩria mwĩna ũ itonga nĩ gĩtĩkaga atĩa nĩ gĩtũhinyagĩrĩria no tũrĩte hoya atĩ na hĩndĩ ĩrĩa wona wĩra itonga nĩ citĩkaga atĩa ũkanjia gũthetia Ngai ukaje kuona gĩkĩ rĩu ti kĩrathimo nĩ kĩrumi ũgatũma Ngai akũrakarĩre nĩ tondũ akwanje kũmũtetia ũkona we kwanje kwĩra ningĩ Ngai nĩ ndĩra ũhe wĩra ũngĩ ũkandĩkwo wĩra ningĩ wa gũwatanĩka na wa gũtwara ngari ũkanje kwĩra andũ aya matitwĩciragia marenda arĩnyua Mombasa rũrũ nginya Nairobi nginya mahinda nginya thaa cigana ũna Mwathani arogocwo ukanje gũte ukariganĩrwo kũrĩa ũrarĩ mbere ukona ũrĩa ũkakuona guoga kwa Ngai ukaga kũririkana atĩ werire Ngai akũhe kĩndũ fulani na wona akũrehe harĩa akũrehe handũ waje kuona guoga kwa Ngai ũkĩruta wĩra ũraje kuona guoga kwa mũcukani na tondũ ithomo nyingĩ mona kanitha nyingĩ mũno ciokire thikũ ici na ciraga andũ atĩ o wona ũndũ mũũru nĩ wa kĩ nĩ wa koma atiguo andũ hamagathe Ngai ũrĩa baũreririe andũ gocagai Ngai mahinda mothe kenagai mahinda ciothe nĩ tondũ wa Mwathani na ikaragai mũkenete nĩ tondũ wa Mwathani ndeciria ũhoro wa ũrĩa Jesũ Kristo witũ Mwathani athire agĩkunyanĩrwo na agĩtwarwo kũrĩa twarirwo kũrĩa Jerusalemu na akĩhũrwo mũno na agĩcoka akĩrutwo kũu akuithĩtio mũtharaba nginya Gologotha arĩa athire kwakuo korwo nĩ kanitha ũrĩa wĩkuo warĩ hĩndĩ ĩyo ũnganyirie kuga atĩa I refuse to take that cross in Jesus nĩndarega mũtharaba ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ndigũtĩkĩra kũhũrwo kũu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ndikuombwo thĩinĩ wa rĩtwa no matiramenya ũguo nĩguo wendo wao wa Mwathani ũngĩririkana ciana cia Isiraeli ciarĩ kũrĩa kwao Kaanani magĩthiĩ Misiri warĩ mũbango wao wa Ngai nĩgetha maikare kũu ningĩ marute kũu macoke Kaanani no korwo nĩ kanitha ũrĩa gũkũ rĩu mahinda maya korwo nĩguo warĩ hĩndĩ ĩyo mangaigire matigwĩka atĩa matigwĩka ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa matirona ũyũ nĩguo mũbango wa Ngai matirona ũguo nĩguo mũbango wa Ngai rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Petero athire akĩhe Jesũ akĩmwĩra ndũgetĩkire gwĩka ũguo ũguo ũroiga rĩ Mwathani athire akĩng'ethera Petero akĩmwĩra eha thutha wakwa ũkĩ Saitani tondũ ndaranyita ũrĩa Mwathani arutaga wĩra ona mahinda maya twĩ ta bũrũri kana twĩ ta thĩ ũngĩrora maũndũ marĩa marekwo nĩ ateti na arĩa tũreta anene aitũ arĩa twathurire andũ acio twathurire ti anene aitũ kana tiguo ti anene tũngiuga we nĩ watagũthura ũtũrũgamĩrĩre rĩ tũtirigana we mũnene nĩ gũtũrũgamĩrĩra wathiĩ gwĩka atĩa gũtũrũgamĩrĩra kuka nĩ president kana ametagwo representative nĩ gũtũrepresent acio ti kũneneha na nyene no ingĩenda kwĩra andũ arĩa maigate andũ acio ngo ta MP nĩ mũnene ti mũnene nĩguo twamwĩkire atĩa tũramwĩkĩrire hau athiĩ ekere thirikari mateta maitũ na maũndũ marĩa matũgũmĩire nĩgetha akaragia ona wa behalf ithenya ritũ nĩ ũreka atĩa ũraria no andũ acio makĩte harĩa mĩigana wane anene haleluya makajĩtwo mũheshimiwa no nĩwe tarĩu ningĩ kwandĩka wĩra ũcoke wanjie gũthondeka wĩra nĩwe mũnene ukona ũrĩa andũ mathiaga andũ acio mathiaga makinya kũu makanjĩka maũndũ kwĩhe mĩcara kwari gwĩka maũndũ matũndirũ twana rungu gwĩka maũndũ ma kũhinyĩrĩria andũ arĩa matarĩ na kĩndũ
ukona wara maundu macio motheri maundu macio makaga kugocia Ngai no ndomwe ugatuma Ngai marakari no ndenda kumwathiria andu a Ngai ati maundu macio marendekithio ni Ngai nigetha mwathani kio kiria aigire kiandikwo ikoni uhoro wake gikahinga ona ta kuria me guku mundu ura mothe marekirwo rorai muone uria guoko kwa Ngai andu moragia mundu toyo uri aigirire kuria atia andu migate aigirire te ndu arita kibunga macho ni tondu ndiko kwao mwega kana muru ni thoma ibuku ni Jeremia likanjira ati mundu ta kwenda Nebukadineza etagwo ni Biblia tukata yakwa Nebukadineza mwathani rogocu nukrama mundu cio etagwo Nebukadineza umuro nigo mundu weci horo wake mundu ndego ni mutu nuri ari muru no Biblia mwetaga ki tukata no koro tukata Jehova tinere sare ukoro reka maundu mega no koro wira waku ni wekatia waku nina ndirikana muthenya mwenda hujiri hangiwa ngihea nohoro uria mwathani anyumireire bururi wa Kenya yenda turaga ndina maruru 1995 ndari muhonoku no ndathiaga iguru na ndathuire president uria wari kuhitio na ngiro ni kiro kia Ngai na ngiro na mugambo tukihoya muthenya wa Friday twikesha ngiro ni uthuire ndukata yaku ni uthuire ndukata yakwa na wale mugambo wa muthuri na aragia Gikuyu kiudiraje na hau twari hatiari na muthu na Mugikuyu no atumia mari hona matiari ya Gikuyu ngihogura ngigwa ringi ni uthuire ki gisokore magiro ndukata yakwa no ni Daniel Toroitich Moi na ngihoya Ngai na ngimwira eketia anjohere na mwathani hau ndamuthurite ahe roho wa kumwenda na mwathani gwekire na ndendire muthuri ucio nginya ithera akuye na ndamumena ngimwira no ngenda gwitikia ati ningi wahegite muthuri ucio ri hau ri tarora muthuri ari ko Mugikuyu maundu mara areka andu au umuthi andu mahuru na tie gasi kanitha niguo andu matari kiriko mwathani ni wathi akiririkanagia gitumi kia gitumite andu aiko tunyararwo ni mitugo itu na muthuri ucio aigetwo hau hindi iyo ni tondu wa mitugo ki itu lu ukirora maundu mara mekuo riu no wone kinyararo kigatumite Moi ambaririo ni Ngai aigwo hau ni tondu bururi witu aiko uria twiyendete ukona mundu aretekiria andu mathimaie mbeca thirikari na makonia tone arata na matingitoroki matingitoroigoti na andu migaga ati Moi ari muru no mende mwatha 1995 mwatha nejiri ina ndukata yao andi amenya I didn't know na ndio ndogo ona tigo nderirwo ni Ngai ona ndio hara Moi akomaga ona ndio nyumba yake ari yari no kumunda munage micemani hili na tutoi nake gutwari na no lekeite mu andu wa Ngai lekeite tio so akunegera na hindi ya mwathani araruta wira wake tuna kiundu ikozo tiranyitoro kwari na mbere tukamukora tukamuria mwathani ninde tware kurikino ya tukora tutuhe ugi tututeithie kumenya kwari na mbere andu hagutetia Ngai andu hakungongora andu hagutura twina ngatho twimbere ya Ngai na maundu mangi mokaga mwathani akarehe kithuhukanio nigetha andu angi mangauranio nigetha acoke hande ki andu angi tondu Biblia no twiraga atiriri ati Ngai niwe uthia akambarario mwe na rekatia na akahurura ucio ungi madaraka ucio ti mundu wikaga uguo ni Ngai na mururi wega githururi giki gikuyo ku America wona giathuranwo no gwetikia Ngai yuko tondu Ngai uria bangite no mako wekatia ukahiga ogone gutura andu cira ri mura tuthiro cira niki ni uria neka kana umundu kana ni wega kana ni uru tuta bururi ka tuta kanitha tukiuria tiriri tuturia tuikaritie atia ni tuikarite ta kio kia Ngai ni tuiguanagira ata aria metagwo foreigners aria hitukire ni tumaiguagira ata kana of kumahara tumefaraini kwao Israeli ejotere ni Ngai andu Israeli mejotere ni Ngai ati muiguagire alien kana ndamukite gatagati-ini kanyu mari ageni
tondu na inyuĩ mwarĩ kĩ mũrerengeni kũrĩa Misiri koguo mangĩmwĩka nĩguo mwekirwo rĩ nĩ mũngĩrĩho ongorwo nĩ atigwa atumia a ndigwa ciana cia ndigwa ciana cia ngũriai cia ndigwa mũgaciguĩra tha tondu nĩ niĩ ithe wao nĩ niĩ mũthuri wa atumia arĩa matarĩ athuri arĩa arwaru nĩ niĩ ndĩmaroraga arĩa matarĩ na hinya nĩ hinya wao ũkĩũria atĩrĩ twĩta bũrũri-rĩ na twĩta kanitha-rĩ nĩtũiguagĩra andũ acio korwo Ngai no atuĩke wa gũcirithania-rĩ no acirithie bũrũri ũyũ na angĩtua gũcirithia bũrũri ũyũ-rĩ angĩũcirithia atĩa tondũ no mũhaka twĩyũrie icio na ĩkũhe ũndũ ũgũthiĩ na mbere thutha wa gĩthurano gĩkĩ-rĩ ũgũka nĩ tondũ wa kĩ tũtiguaga nĩ ũndũ mwega ũroka kana nĩ ũndũ mũũru no maũndũ macio megũka nĩ tondũ wa kĩo kĩa Ngai nĩgetha gĩtuĩke gĩa kũhinga tondu gũtirĩ kaũndũ kandĩkĩtwo kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai gĩtakahinga na Biblia yugaga atĩrĩrĩ atĩ maũndũ marĩa mothe waneka noguo weka atĩa wekwo ti tondu ona cũcũ nĩatũririkania atĩ thĩ ĩno nĩ kĩ nĩ gĩthiũrũrĩ na maũndũ mothe nĩ matũũ kũrĩa waneka kĩrĩa wanahanda nokĩo ũkagetha tukĩũria atĩrĩrĩ twĩta bũrũri twĩta kanitha twĩta andũ arĩa metĩkĩtie Ngai nĩkĩ tũtũrĩte tũhandaga tondu no mũhaka tũkagetha tũtanakinya kũrerwo kwĩ Mwathani Jesũ na no mũhaka tũtuĩke tũkĩũragia atĩrĩrĩ ona rĩrĩa twĩ mbere ya Ngai tũrathiĩ kũmwarĩria-rĩ nĩguo tũthiĩ tũtetagia Ngai kana nĩ kũmũgocithia tondu andũ mathiaga mbere ya Ngai makanjia kũmwĩra Mwathani cũthĩrĩria wone mũthuri wakwa atariĩ ta gĩunjũ kĩngĩ bata tũririkanagia ikandirikana nĩ cũcũ wao kana nĩ mũndũ ũngĩ atũraga atetagia kĩ atetagia Ngai na gũthitanga andũ arĩa angĩ Mwathani cũthĩrĩria ng'ania nĩathire arĩithia irio ciakwa ng'ombe ciake rũcũthĩrĩria ng'ania nĩonire akamwĩra na gũtirĩ handũ areka atĩa aragoca Ngai akĩra Ngai nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũhe rĩera rĩega nĩ thengiũ Ngai nĩ ndĩirie na gũgĩtima na mboco nyingĩ nĩ thengiũ Ngai ona gũtiga kiugo gĩtima kĩhi wega nĩ tondũ gũtima ngũ cia kũigana nĩ ndĩramenya ũguoheire ngũ cia ũmũthĩ nĩ ũkahe ngũ cia kũigana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na hĩndĩ ĩyo gĩkahea nginya gĩtumbũke biũ ũkĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mothe tũrĩa Paulo atwĩrire ona ngorwo nĩ andũ marora kuma kũrĩ we he andũ maroka makiga matikona ũhoro waku magathiĩ magũtigania ũkĩra Ngai nĩ thekĩ thengiũ tondũ kũhihi andũ acio Mwathani ũronie maua na ngũkũma hihi no wĩka atĩa no kũndĩa mandĩaga hihi tondu nĩ andũ othe makoragwo magũthiũrũrũkĩirie magĩkũguna na kũguna to hĩndĩ magĩkũhe mbeca kana makũhe irio ona kiugo tu ya gũkũmĩrĩria nĩ ũndũ wa gũkũguna he andũ makoragwo marĩ ũkarĩ nginya matingĩka atĩa matingĩkũhe kiugo ya gũkũguna kana ya gwĩkĩra muoyo na nĩ andũ ta acio ũtangĩenda ũkorwo hakuhĩ kana wĩingĩranĩtie nao no Mwathani nĩatwĩra atĩrĩrĩ tũtige gũcoka kũmũtetia tũtige gũcoka gũcomplain kana kũng'ong'orera andũ arĩa maratũtongoria either kanitha-inĩ ona kanitha handũ mokaga makiuga kwa ĩyo-rĩ ndĩinaga wega kana acio matongoragia matiga atĩa matongoragia wega na hihi akũhete ũguo ũcio wĩnaguo nĩgetha ũke wĩke atĩa ũtongoragie no we ũkerigwo biũ tondũ ndũramenya kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai akũrehe hau tondu ũngĩũka ũguo nĩ andũ anyinyi mũno manaingatwo hĩndĩ mararuta wĩra mwega wa Ngai nĩ andũ anyinyi mũno no ũthire kĩongo-inĩ kĩrĩa Mwathani atakoragwo akĩrongoria ũkona kwa ĩtũraga na atumia akũrũ na youth no wĩka atĩa no kũgeka kwa ĩyo-rĩ ĩtagwo nĩ andũ matarĩ magego wena nĩ gwĩ mũgambo mwega-rĩ woka waikara na harĩa thutha-rĩ nĩ atĩa wĩkagĩra Ngai what do you do nĩ atĩa we wĩkaga tondu no kũnegena ũrona ũrĩa andũ matareka wega we nĩ atĩa ũreka acio nĩ kũnyitĩra manyitĩrĩire mwaro magwetereire ũka wĩke atĩa ũrute wĩra ũrĩa wĩ waku koguo nĩ ihoya rĩakwa andũ a Ngai ona tũna gwĩthũka tũtiĩ kũng'ong'ora tondu ũngĩona ũndũ gĩthiĩ na mbere wambe ũrie atĩrĩrĩ what can I do nĩta nĩ ingĩka ndĩ ta mũndũ thondeke athũku kana hau atarathiĩ wega tondu gũtirĩ hĩndĩ Ngai agĩkũria ũndũ nĩ mũũru atakũhete anja amba akuonia
uria kwagire ndu gwikwo nigetha ukona uria kurekwo uru nigetha ugatuika wa gwikatia kuigithia nyi-ini riu ugathondeka huarathuka ndungituika wa kutura gwigati kanitha ndirathi wega na nduru wakorwo ukiingira hau uguo ateithia thuri acio ya twakoraga he andu matura maigaga ati kanitha itura thuri tukuru turathuthomagana na mwandu tugatata na wewe guthoma piuri ndureka weka atia nduka guthoma you know he maundu mangi tumatumaga andu makue marakara makinginya gikameheria ona gikwete kia uki handu wa ukoruoka guthoma ithomo urathi kuga thuri cio matigatia ni uri wathi ukamera atiri ithe wang'ania kana mutunga na pasta neke gathoma ithomo ria kiumia mwathani roho ucio akugiria uri waiga ni guthoma matangatho pasta agakugiria kana mutungatiri akugiria mwathani roho ucio uri waiga ni ukuingira kwaya ukagirio na Ngai ukorwo wina mitugo miuru pio ukorwo wihi mitugo yaku ri ni gutuma igatia kanitha nunge mwathani roho ucio kile tu uria kuingiria ukihara kiongora-ini no ukorwo wi mwagandu pio ati ni ukuguthagia igongona no ukorwo wi mundu wa kawaida guti mundu wikuria kugo ndo Ngai wiringira kumuria tuona maundu maya tukuona tutona mayuka wega ri tukamba kwiuria atiri neta twagirwo gwika tuita andu niga tuthondeka turona ihega tokung'ong'ora togutetia anene itu kana atongoria itu togutetia Ngai handu hau tugithomethia ibuku ria Dalili turona ati ciana cia ni ciathiire gutetia Ngai na Ngai agicirwo ni marakara kimarekeria mwaki ni kumutetia tu guteta guteta niki uririkane kuria Ngai akurutite ugacoka anya guthondeka ati uturite uikarite wega he andu ungigua makiari no icirie ni ciana cia itonga na ndu cio marora kuria thina uria maru maimite ni thina tahana thina no makiaria marega tariki tari ciana cia itonga muno ona matire matungana na thina na ni wega tugakorwo tukiririkana tukua tumite nigetha tucoka tugie atiriri Ngai atutongoria turorera tono maka waje kuiuria ni meciria mariko Ngai akoragwo namo iguru riako wona haria nginya wira uria uraruta na wira uraruta hindi wengi ukamba kuiuria mwathani ni atia urenda ni njike wira biu tondu gutiri handu gia gutwara ataina mubango mwe mwathani roho ucio no thii kugia no ngino gutware handu utigo wa kuga kambuni iyo ona yo mundu wa kuhata kiundu no gioke na wike atia ufuruge kambuni iyo hihi ituike ya kuingira another level andu babimenye ithe ni ndu mwega kana ni tondu muru kuko horo akwende kumenyeka ni tondu mwega kana ni uru no ko ri mubango wake wa Jehova kana hihi andu kana kambuni tu thire piu kana hihi nene piu tondu andu babimenya ri ni mekwenye kuyuria ndete ikaga andu makaje wikatia gutuma ithereme kuko ni wega andu a Ngai tutie gucoka gutetia Ngai na gutetia atongoria aitu tukamba tukahoya Ngai na twako twina roho wa Ngai niga tukona maundu maria marekika na tukeyuria na tukuria Ngai mwathani ndieta kurathi na mbere na gugutira nyita ndetu ici na mbere muthuri wetagwo Musa athire akira ciana cia Isiraeli mwato kuhikania mugacariria ciana cianyu atumia gatagati-ini yake na Isiraeli ndikwenda kuigua mundu athiite na nja no Musa mwenyewe amera uguo acokire githiki Afrika githii Ethiopia ayo kana kire tu yake ka Ethiopia mwathani roho ucio na muru wa nyina Haroni na Miriam makaja gwika atia kunegena na Biblia turaga ati Ngai agicino ni marakara endete kumanina makiaria uguo Ngai ni aiguire na maragiria thutha wa hema ona mateiragiria na kundu maiguaga no Ngai nekire atia gutetia Ngai kana gutetia mundu uria Ngai akuhete akurore kana arombuye maundu maku Ngai akiigua gicino ni marakara na Haroni agitira maitho akorire mwari wa nyina niki
airo ni mago agekaya ui ndagwitha mwathani ndukamura ndukawe gatia kumucithia ndono aiwe aja nake mutha agithie gatia agithie kigirire nyindi ageja kumuintacidira na ngia kimwira atiriri niko heyu gatagati-ini ka andu aria angi o ta andu angi meheragio aikare nja ya itura tondu riri ena thahabu ni tondu wa wikatia wa gutetia Ngai na gutetia ndungata yake ni kaba tungiaga gutetia Ngai na ndungata yake ndungiona undu tiakwa ina kou kora pastor kana bishop kana uri urogwenda gukora umurire ndionire ni ndironire kana ndiguire ndira unjire kuma kanitha gaku ndire tiri kundiraithu haleluya na mundu ina roho wake wikatia ni gukwira na ni gutariria kwa na mbere turihe maundu mange tutanyitaga kana turehagirwo tutire gatia tutiro na njira njega handu ha gutetia Ngai kana ndungata ya Ngai ni kaba tungiuria explanation ka tuhoe wara family yanyu kana family yaku no thiukarwara rigi muthuri waku wara maundu maria areka ukarigwa atiri ni Ngai kana ndai muno haleluya dira dana konde itore ya toikara ukona mundu mane muhonoku no rike muthuri wake ni haiguitaga nake haivu ukarigwa atiri ni mundu mariku marathi na mbere ha mwathani na niko mundu akiri atia ahoire athiomire ehingire ndake muno rege muthuri wake niwe kiatia atuikire wa haivu kana rege muthuri muhonoku kigwa muna mahaikari na mutumia wonekana wake wa githomo gwari mutumia wake no urerie kirabu kana urakuyaigua kuria maranyo kira maranyo maika mundu mamareka mutumia wa mutugati kana wa bishop kwa areka mundu matari mega muno why no gira mundu mashimothe it's not the time to complain ni maida mauthi kwikira mwathani nde turoria gatia ni tukorire kana ciana cicicio cigora guthie tigo tora tutetagia Ngai waje kwetika bogarie no era Ngai mwathani ni turona maundu mathi na mbere ni turenda utunine ta kwathi na mbere na Ngai ule wiguru muno ucio mwehoke ku Israeli ni guthie tuguregeria maundu maraga mathi na mbere ona maundu mathi na mbere kule Washington ona githurano giki kirigikuo ona ndorine ikorete kinya munene witu ni ndiratikia ati no yakugociria Ngai mwathani rogocio ni yakugociria Ngai turihe maundu ngeyageragira matureka memega maitho-ini mandu rekaite mwiri no maitho-ini ma Ngai he maundu mareka atia mareka utajira andu kuria guothe kurathiagwo ri timu yothe yari na corona niguo utajira corona ningi mathire Florida ningi kiria mugiki ucio wa Florida hakwe milioni mathie mucemani to ucio nginya ciana nginya no milioni matiega na murimu ningi maime mathie Colorado kwera ndo milioni mathi micemani teo ana igwa micemani mathi maige papotu micemani ndo kuma na ndo ingi micemani mathi kwenda cio micemani na ndo angi ona cimekatia maundu magino makakwaje kuona the positive side of it kana muno ria mwega wa maundu macio ona gugutarario muno ona kabaguo turihe maundu mangi ungeje kwaria ungeje kuigua wita mu Kristiano uigua ni tuma withiki wa kunyegenyuki na gwiraga andu hagithoma kingi ati rimwe thia ngukiro ni ndirwagira witha chano kana chano ya nyamu gani mo chano turugithikiria news ya cikuri cia guthukia meciria ni guthukia roho waku wathikirie maundu uria ng'ani roigire tauthithia ndathikiria ati ruta mathire kanitha maikirie kiria tia gas ona hindi ya moyo ngo moi amenetwo mwirikirie ndu gas kanitha ona muthigiti andu mari maikirie tia gas ukona hara tukinyitha tutabururi ni gutuhoire andu mari akuhoya Ngai nitukuhore Ngai andu makaje kuona andu a bururi wa gikuyu matire ngatho andu bururi wa gitio matire kiriko mutingirikanira nao ni andu meyendete uguo niguo ru citu wati citigithiaga na mbere matire ngatho ni andu meyendete ru
heki hujo turahunjia hau gitarario muno na ndigutuma tusambe na hatu irima gato kwiikia no ngai gaturuta reke ndimwira andũ a Ngai tutingĩhota kwĩra andũ atĩ mũke turute wĩra na ithuĩ na twakinya handũ ta hau ũguo tũkinyĩte tũrona gĩthurano kĩ hakuhĩ ningĩ tũkamagarũrũka ũcio ti Ngai na andũ a Ngai nĩ ndĩramũthaitha tũhoere atongoria aitũ maikare mategũikara ta marĩa rĩu mategũikara ta kĩ ta marĩa rĩu ti rĩu thiĩ no makona rĩu kaya no mategũikara ta marĩa rĩu nĩgetha makona maũndũ ũrĩa matariĩ atarĩ marundurundu na makahota kwarĩrĩka na andũ arĩa mataraga anene aitũ makona nĩ andũ megwete tondũ haikona nĩ maramaiga ta atongoria ũcio no athira mwathani hĩndĩ mwathire kĩririkania ĩrĩa tũhoyaga hĩndĩ ya Rwanda tũtũraga City Hall 1994 tũhoyaga mũno ngĩririkania mũndũ ũmwe ũgagĩtũririkania reke ndĩmwĩre nĩ kũhota hoya gwakiuga gwata kana revival ya mbere ĩrĩa tukutendereza 1940 ĩimĩte kũ Rwanda ĩkĩgera Uganda ĩgĩũka nginya Kenya mwathani rogocwo ĩyo nĩyo ĩtagwo East African Revival andũ a Rwanda macererwo nĩ Ngai magĩcoka makĩriganĩrwo maikarĩra gwĩkwo mekwe andũ a Uganda makorwo nĩ wega wa Ngai amini atanoka Uganda etagwo the power of Africa ati ũngĩrĩ nginya andũ a Uganda makinyaga piũ kwane andũ meiguĩte magĩtĩa nĩ tondũ na university ya ngumu yetagwo Makerere mũtathite Makerere we ndũthomete rĩu tondũ Makerere yarĩ ao makĩamba na Ngai akĩririkana ndamacereire macoka makĩria no mũririkane 2002 na 2007 Ngai arĩ hakuhĩ kũnina bũrũri wa Kenya tũtiga tũnyitĩrĩire bũrũri-inĩ nĩ tũnyitĩrĩire bũrũri ũcio Ngai akĩigua tha twarĩa kũng'aũranio nĩ Ngai rorai haha ningĩ tũrorete bũrũri wa Kenya ona bũrũri wa Amerika na twaga kwĩrora na twaga kwĩigua nĩ tũkũng'aũranio na twang'aũranio tũtikũng'aũranio nĩ tondũ wa andũ angĩ nĩ tondũ wa mehia tũrore maũndũ marĩa ithuĩ twĩkĩte tũtekwanjia kwĩjustify kondo ũngĩrekire atĩa wona mũndũ na mehia mũndũ igana nĩ wĩhia wakwa ndĩrekire nĩ ndĩroigire nĩ wĩhia wakwa mwathani ndahoya mũhera ti mahinda ma gũtetia Ngai kana ma kũng'ong'ora na twĩkaroraga maũndũ macio mothe twakorwo twĩna ngatho nĩ kĩrĩa gĩothe Ngai atũhete twĩta individual kana twĩta o mũndũ twĩta ngwatanĩro twĩta kanitha na twĩta andũ arĩa metanĩtio na rĩĩtwa rĩa Ngai kuo nĩ ihoya rĩakwa atĩ tũgĩeterera mwathani kana tũgĩthiĩ na mbere na kũhunjia na gũikara twetereire Kristo acoke rĩa kerĩ nĩ tũikara twĩna ngatho twĩ mbere ya Ngai na nĩ tũrĩkoragwo tũkĩraha wega wa Ngai no ti kũmũtetia na ti kũng'ong'ora na twĩka ũguo nĩ tũgũtuĩka ta ciana njorũ cia Ngai Ngai tũhoe Ngai nĩ wega nĩ tondũ twendete Ngai nĩ wega nĩ tondũ watũririkania ũhoro wa gũikara tũtegũtetia ndungata ciaku na hĩndĩ yothe rĩrĩa tũrĩcemanagia kana tũrĩtunganaga na maũndũ tũranyita nĩ tũrĩtiraga maitho na igũrũ na twakũũria mwathani tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩgetha tũkamenya gĩtũmi kĩa maũndũ marĩa tũrona na marĩa marĩtũkoraga nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũkĩra maũndũ macio Ngai nĩ tondũ twendete ciana ciaku Ngai mũndũ wothe twĩkĩte ta bũrũri tũtandũra metanĩtio na rĩĩtwa rĩaku matagĩrio mbere yaku Ngai nĩ tũrakũhoya mwathani mũhera ũtũkirĩre nĩ tondũ wĩiguanagĩra tha tuohere mehia tũtandũ a kanitha Ngai nĩ tũnyaranĩte Ngai nĩ twanahunjia kĩhunjio gĩa kĩnyararano twanathũra andũ arĩa angĩ twanaiga andũ arĩa angĩ tĩa kana mahuana no ona ithuĩ mwathani nĩ ithuĩ tũigire tũciarirwo bũrũri ũyũ nĩ tũigire tũkorwo tũrĩ araihu kana tũrĩ akuhĩ kana tũrĩ erũ wendo gũtũtuga tugĩre na kĩrĩa watũtugire nakĩo Ngai na nĩkĩo tũtũraga tũgocaga Jesũ mwega thĩinĩ mwathani tũtikanae kwĩyamba twĩkĩra andũ arĩa angĩ no twakũgocaga na tũtikanae ona kũng'ong'ora kana gũgũtetia nĩ tondũ wa kĩrĩa watũheire tokorwo tũrĩ akuhĩ
kugoca nĩ tondũ kũrĩ witũ. Twakorwo tũrĩ arata ya kugoca nĩ tondũ wa wĩra witũ. Tokorwo tũrĩ erũ tukagoca nĩ tondũ wa wĩra witũ. Tokorwo tũrĩ na ũũgĩ tuge nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe ũũgĩ. Na nĩgetha tũkahũthĩra indo icio ciothe Mwathani nĩgetha ikũgocithĩrie. Athima atongoria aitũ ona arĩa Mwathani matongoragia ciana ciaku Ngai. Ona arĩa Mwathani moigaga nĩ makũũĩ, reke magĩe na roho waku ũkamatongoragia o mũthenya o mũthenya nĩgetha magathiĩ na njĩra ciaku nĩgetha magakũgocithia. Na twakũgoca na twakũrathima nĩ rĩĩtwa rĩaku nĩ Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Kwa marathime nĩ tũgũthiĩ na mbere na ngwatanĩro ya theru. Tũgũtongorio nĩ Pastor Beth. Karibu Pastor Beth. Nĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Amen. Karibu. Asante. Haleluya. Mwathani Jesũ aheo goci. Twaigua kiugo kĩa Ngai. Na kiugo nĩ atĩ twĩmenyerere tũtikae gũtuĩka andũ a kũnegena kana gũtetia Ngai na kana andũ matangĩhokeka. Mahinda maya tũratũra nĩ mahinda marĩ na ũgwati mũingĩ na nĩ mahinda tũramenya Jesũ nĩ gũka aroka. Na rĩu ihinda rĩrĩa tũgũtũra rekei tũikare twĩmenyereire nĩ ũndũ mũndũ wa rwĩmbo mwainire atĩ andũ arĩa mwendete Mwathani mwĩmenyererei ndakae kũmũte amũrĩ angĩ. Jesũ no atũte na amũrĩ angĩ. Ũhoro wa kũnuguna kwa mbarĩ ya Isiraeli manugunaga na makariganĩrwo nĩ maũndũ marĩa Jehova Ngai amekĩire. Na nĩkĩo ũrona ona ithurano ici irerwo ũgĩthuranwo na andũ magathurwo na makaria maũndũ maingĩ ona magathiĩ mageturia maru mbere ya Ngai no magacoka makariganĩrwo nĩ atĩa moigĩte. Koguo kĩriganĩro nĩ ũgwati, rekei tũtũrie kĩririkano. Nĩ ũndũ ũngĩtũria kĩririkano nĩho ũrĩririkanaga kũrĩa Ngai akũrutĩte na kũrĩa aragũtwara. Mwathani arogocwo. Nĩ gwakinya ihinda rĩngĩ rĩrĩa tũkũrĩa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ kũmwĩrĩte nĩ tũkũrĩa gĩathĩ ũmũthĩ, nĩ mũthenya witũ wa kũrĩa gĩathĩ kĩa Mwathani. We o harĩa ũrĩ nĩ ngwenda ũrore kamũgate kana ũgakraka na kĩrĩa wĩ nakĩo juici na nĩgetha tũcoke tũhote kũnyitanĩra hamwe na kiugo kĩa Ngai na kũrĩa gĩathĩ hamwe. Tũkĩrĩa gĩathĩ kĩa Mwathani nĩ ngwenda tũthome kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama. Nĩ ngwenda tũthome kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama. Nĩgetha ngĩmũhe ihinda ũtekũrorete ũtekwĩharĩirie na ũtekũgĩrĩte mũgate waku na ũtekũgĩrĩte gĩkombe gĩaku nĩgetha ũhote gwĩka ũguo. Tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama mũrango wa 12 nĩgetha tũcoke kũrĩa gĩathĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga tũrĩe gĩathĩ kĩa Mwathani? Ibuku rĩa Thama mũrango wa 12 na kamũhari ka 22. Na mũcoke muoe kĩohe kĩmwe kĩa mathangũ ma mũthobi mũgĩtobokie thakame-inĩ ĩrĩa ĩrĩ mbakũri. Mũcoke mũhake thakame ĩyo ĩrĩ mbakũri ihingĩro-inĩ iria ikĩgamagio igũrũ wa mũromo-inĩ wa nyũmba ona hingĩro-inĩ cia mĩena yerĩ yaguo. Na hatikagĩe mũndũ na ona ũmwe ũkũhĩtũka mũromo-inĩ wa nyũmba oime nja nginya o rũcinĩ. Nĩ tondũ Jehova ekũgera bũrũri wothe wa andũ a Misiri nĩguo amahũre na ona thakame hingĩro-inĩ ikĩgamio mũromo ikĩgamĩgio
ĩkĩgamagio mũromo-inĩ igũrũ na amĩone hingĩro-inĩ cia mĩena yerĩ yaguo rĩ, Jehova nĩekwagarara mũromo ũcio na ndekũreka mũninani atonye nyũmba cianyu amũhũre. Mahinda maya tũkũrĩa gĩathĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩndĩrenda o wega o mũndũ amenye atĩ mahinda marĩa Ngai athanaga ũhoro wa tũgondu gũthĩnjwo na nĩgetha mahake thakame ihingĩro-inĩ cia nyũmba yao, nĩtũkũririkana wega mũno ihinda rĩa tene, mahinda marĩa Ngai arutagĩrwo magongona ona andũ mangĩehirie nĩ gũkua gwakuagwo nĩ kũragwo nyamũ yoragagwo kagondu gatarĩ na thayũ na gatarĩ na mehia nĩgetha mũndũ ahoroherio mehia. Na rĩu rĩ, Ngai akiuga atĩrĩrĩ atĩ kagondu kau mathĩnjĩte macoke moe thakame mamĩkĩre ihingĩro-inĩ cia mĩrango yao, nĩgetha rĩrĩ mũraika wa gĩkuũ agĩũka ahĩtũke. Ũmũthĩ tũtithĩnjaga tũgondu tũu nĩ ũndũ Mwathani Jesũ Kristo nĩerutire na agĩtuĩka kĩgongona kĩmwe gĩa kũigana. Na rĩu thakame ya Jesũ nĩyo rĩrĩa mahinda marĩa Mwathani Jesũ ambagwo mũtharaba-inĩ, nĩmũkũririkana ũtukũ ũrĩa Mwathani akunyanĩirwo ta ũrĩa tũgũthoma atĩ mũgate ũcio hĩndĩ ĩyo Jesũ akiuga akĩhe arutwo ake gĩathĩ na akĩmahe ũhoro wa gĩathĩ kĩu. Mwathani Jesũ agĩtuĩka gatũrũme kau kaigongona, na nĩgetha rĩrĩ mahinda marĩa ũru woneka ũru ũcio gatũhĩtũka nĩ ũndũ na nĩkĩo rĩga twĩkage ũguo hĩndĩ ciothe nĩgetha tũmũririkanage. Nĩatĩa tũraririkana maũndũ marĩa Mwathani Jesũ ekire mũtharaba-inĩ, tũraririkana gĩtũmi kĩa Mwathani Jesũ we mwenyewe gũkua. Na nĩkĩo mahinda-inĩ maya tũkĩrĩa gĩathĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ndikwenda gũtuĩke tarĩ kawaida, ndikwenda gũtuĩke atĩ nĩ kawaida o ũrĩa tũtũraga tũrĩaga. Nĩngwenda hagĩe na ngũrani, we ũmenye atĩ ũhoro wa kĩgongona gĩkĩ tũreka kana igongona rĩrĩ tũraruta mũthenya wa ũmũthĩ rĩtũre rĩthamakĩte ngoro-inĩ yaku, na nĩgetha ũkamenyaga atĩ nĩ kũrĩ thakame o ĩmwe ya Mwathani Jesũ yaitĩkire mũtharaba-inĩ na ĩgĩtuĩka ya kũigana. Thakame ĩno ya tũgondu tũtũ rĩ, twaigua atĩ merirwo mahake, na nĩgetha rĩrĩa mũninani arĩũka marĩkorwo o marĩ a kũhonoka. Mũninani rĩrĩa arĩona thakame ĩyo no kũhĩtũka arĩhĩtũka. Ithuĩ na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩa gĩathĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, rekei tũrĩe kĩrĩa kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩorotithagia atĩrĩrĩ atĩ mũninani rĩrĩa arĩũka ona gwitũ nĩarĩhĩtũkaga. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩiyũrĩte ũru mũingĩ ihinda rĩrĩ, nĩ ihinda ciana citũ igacoka thukuru na maũru marĩa mothe marĩ kuo, ona mĩrimũ ĩrĩa mĩingĩ ĩkuo, no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi ũmũthĩ tũkĩrĩa gĩathĩ gĩkĩ atĩ ũru wothe ũrĩa ũrĩũkaga nĩũrĩhĩtũkaga nĩ ũndũ twĩna thakame ya Mwathani Jesũ. Ũru wothe ũrĩa ngoma rĩrehaga ona kũrĩ ciana citũ, ona rĩrĩa tũratwara ngari, nĩ kũndikĩrĩra tũrandikĩrĩra atĩ ithuĩ ngoma ndagatuona nĩ ũndũ thakame ĩno tũraria igũrũ rĩayo nĩ ĩrĩa ngoma rĩonaga, nĩ ĩrĩa gĩkuũ kĩrĩonaga, nĩ ĩrĩa ũrirũ ũrĩonaga ũkahĩtũka nĩ ũndũ hena thakame ya Jesũ Kristo. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩa gĩathĩ kĩa Mwathani, mũgate wa mwĩrĩ wa Jesũ ahũrirwo iboko 39. Ahũrirwo iboko icio nĩgetha ithuĩ iboko icio irĩ njaga ũkiuma gũtarũrangwo ona nginya mbaru-inĩ ciake ikiuma maĩ na thakame. Na nĩkĩo Jesũ arenda tũririkane ikiuma maĩ na thakame marĩ magũtũhonagia atĩ mahinda marĩa tuoka he Mwathani Jesũ nĩ ũndũ wa mahũra macio make ahũrirwo, nĩ ũndũ wa iboko icio ahũrirwo 39 irĩ njaga, nĩguo mĩrimũ yothe itũ ĩhonagĩra. Mwathani Jesũ arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ rekei twamũkĩre kũhonio. Mũthenya wa ũmũthĩ reke ngoro citũ ciamũkĩre kũgĩa na hinya. Mũthenya wa ũmũthĩ reke tũtuĩke a gwĩkĩrwo ũgitĩri-inĩ wa Mwathani, atĩ rĩrĩa rĩothe tũrĩthiaga nginya ngari citũ nĩirĩkoragwo ciĩngitĩre. Mahinda marĩa mothe tũriumagaraga nĩtũrĩkoragwo tũrathimĩtwo. Mahinda marĩa ciana citũ irĩthiaga nakũu nĩirĩgitagĩrwo nĩ Ngai. Mahinda marĩa ciana citũ irĩthiaga thukuru nĩkũgitĩrwo marĩgitagĩrwo nĩ Ngai, nĩ tondũ marĩ rungu
rwagiteri wa mwathani Jesu Kristo mwathani Jesu arohe ogoci mahinda maya nigetha turie giathi nĩngwenda o mũndũ harĩa arĩ wewe mũciĩ na wewe gũkũ kanitha-inĩ nĩngwenda twĩtuĩrie na tũgĩka ũguo nĩngwenda Pastor Kĩguru arũgame na indo iria tũrarĩa gĩathĩ nacio itanamba kũhoya kana itanamba gwĩka ũndũ wothe nĩngwenda o mũndũ oke oe gĩathĩ gĩake na wewe mũciĩ nĩngwenda kuona mũgate ũcio wenyũra hau harĩ mĩgate ĩrĩa ĩngĩ tohana mũgate ta ũcio kuma ndagĩka ĩno wambĩrĩria kũrora mũgate ũcio wambĩrĩria gwĩciria ũhoro wa mwathani Jesu juice ĩyo wekĩra gĩkombe-inĩ reke wambĩrĩria kuona thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mehia maku ihinda rĩrĩ tũkĩrĩa nĩngwenda o mũndũ anyite gĩathĩ kĩu na acoke kwĩrorera na acoke kũmenya nĩkĩĩ kĩu ũnyitĩte itanathiĩ na mbere rekei twĩke ũguo wewe mũciĩ oya juice yaku oya mũgate waku nake mũndũ ũrĩa wĩ gũkũ anyite na guoko gwaku na nĩgetha tũcoke gũthiĩ na mbere. Hallelujah. Nĩngwenda ũnyitĩte mũgate ũcio ũthikĩrĩrie ciugo ici gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere na gũthoma kuma mũrango wa 11 nginya na nyambie kamwari ga 26 nĩgũkorwo rĩrĩa rĩothe mũkũrĩa mũgate ũcio na mũkanyuĩra gĩkombe kĩu rĩ nĩkumbũra ũhoro wa gĩkuũ wa gũkua kwa mwathani o nginya hĩndĩ ĩrĩa agoka nĩgũkorwo nĩkumbũra tũroimbũra rĩrĩa ũnyitĩte gĩathĩ kĩu na guoko gwaku ririkana nĩkumbũra ũroimbũra ũhoro wa gĩkuũ kĩa mwathani Jesu kuma ihinda rĩrĩ o nginya rĩrĩa mwathani agoka tondũ wa ũguo rĩ mũndũ o wothe ũkũrĩa mũgate ũcio kana akanyuĩra gĩkombe kĩu kĩa mwathani ũrĩa gũtagĩrĩire rĩ no atuĩke nĩ kwĩhia ehĩtie mwĩrĩ wa mwathani ona thakame yake mũndũ nĩambage gwĩtuĩria wega amenye ũrĩa atariĩ na arĩkia gwĩka ũguo rĩ arĩe mũgate ũcio na anyuĩre gĩkombe kĩu tondũ atĩrĩ mũndũ ũrĩa ũkũrĩa na akanyua ategũkũrana wega ũrĩa mwĩrĩ ũcio ũtariĩ rĩ nĩ cira ekwĩigĩrĩra akĩrĩa na akĩnyua ũguo na akĩnyua ũguo ũhoro ũcio nĩguo ũtũmaga andũ aingĩ anyu makoragwo mamocete na magaikara ta marwarĩte ningĩ arĩa makomete ti anyinyi tambai mwĩcirie rĩu ũnyitĩte mũgate ũcio rĩu ũnyitĩte gĩkombe kĩu element icio nyitĩte indo icio nyitĩte ririkana ũguo kiugo kĩa Ngai kĩoiga atĩ ũhoro ũcio nĩguo ũtũmaga andũ aingĩ anyu makoragwo mamocete nĩ ũndũ wa kũrĩa ũrĩa gũtagĩrĩire ndagĩka ĩno ndũnerwo ndũkarĩe no werwo wĩtuĩragie ũguo nĩguo werwo kiugo gĩa gĩkauga atĩrĩrĩ no rĩrĩ tũngĩkoragwo twĩtuĩrĩtie ithuĩ ene tũgakũrana ũrĩa tũtariĩ rĩ tũtingĩtuĩka a gũcirithio tũngĩkorwo twĩtuĩrĩtie tũgakĩmenya ũrĩa tũtariĩ tũtingĩtuĩka a gũcirithio we hau ũrĩ ũngĩkorwo nĩ ũgwĩtuĩra cira angĩkorwo nĩ ndũikarĩte wega angĩkorwo ndũthiĩte njĩra ciaku ti njagĩrĩru angĩkorwo nĩ ũyuma njukũ-inĩ kana nĩ kuorarĩ maũndũ marĩa ũngĩkorwo wĩ namo ũrerwo ũngĩtuĩka wa gwĩtuĩra cira ndũngĩtuĩka wa gũcirithio no rĩrĩ twacirithio nĩ mwathani nĩ tũherithagio nĩgetha tũtikae gũgatuĩrwo ehia hamwe na andũ arĩa a gũkũ thĩ kĩu nĩkĩo kĩratũma mwathani atũtuĩre nĩ tondũ Ngai ndarenda ũgatuĩka wa gũtuĩrwo cira na andũ arĩa angĩ magĩtuĩrwo wekĩ ũrerwo we wĩtuĩrie ũtanakinya gũtuĩrwo cira mũndũ angĩkorwo ahũte na tũgĩcoka twetanĩrĩre kĩrĩa ndĩrenda rĩu mũndũ eke mahinda maya ũnyitĩte mũgate waku na juice yaku nĩ ndĩrenda ithuothe tũthiĩ mbere ya Ngai o mũndũ rita rĩake
uthie mbere ya Ngai uhoe wira mwathani we wonaga ngoro thiini we wonaga kuria itangiona we wonaga meciria we wonaga kuria ndirari we wonaga kuria ndirabanga guthie nindoka mbere yaku na nigetha here thie mbere ya Ngai umwire akuohere na nigetha ukiria mugate uyu utuike hinya waku utuike wa gukuhonia ndukae gutuika wa gukunina ndukae gutuika wa gutuma twirwo cira o mundu ni atware mbere ya Ngai wete mwathani ni undu kiugo thiini wa marua ma Johana kiroiga ati na ithuire tungikorwo ni tukuhera mehia maitu Ngai witu ni mwihokeku na ni egutuohera ucio mwihokeku ni egukuohera muthenya wa umuthi rekei tuthie mbere ya Ngai o mundu wihoere hoera ngoro yaku ni wega mwathani ni twagucokeria ngatho ni twakwambararia muthamaki we uiyoretwo nitha we utahana ta mundu we waigire tuoka hari we mwathani ndugatuingata Jehova kiugo giaku kiroiga baba ati ona muti uria ona kamugondangi karia kagondoku ati we ndukagotorania nako karutambi karia karatoga mwathani ukiuga nako ndukahoria mwathani ni araukoyo mothe twaya gukorwo tuhana karutambi kau karatoga twaya gukorwo tuhana kamurangi kau kagondoku ete muthenya wa mothe Ngai wakwa ni kuhera turahera baba tukiuga tuohe Jehova tutikwenda kugotokana tutikwenda kuhora biũ thiini wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani tuthambie mehia tuthambie mekana mahĩtia Ngai tutherie we mwĩhokeku we ũroiga atĩ twahera we mwĩthambi we mũthingu na wa kwĩhokeka na atĩ nĩ ũrĩtũrekagĩra mehia maitũ mwathani ihinda rĩrĩ Ngai rĩa mĩaraho ya ũmũthĩ mwathani mĩarahũko ya ũmũthĩ gĩtũririkanĩre kĩrĩa kĩgongona baba tũririkanĩre ciĩranĩro ciaku Jehova iria waigire atĩ ũrĩa wothe ũgeta rĩtwa rĩaku mwathani nĩ ũkamwĩtĩka baba gĩtũtherie Ngai gĩtũtherie baba na nĩgetha twarĩa mũgate ũyũ baba na twanyua ndibei tũnyua hinya waku Ngai tũtikũnyua ituĩro Ngai mamwe tũririkane baba twĩke wega nĩ wega Jehova nĩ wega mwathani na rĩu nĩ ngũria Pastor Kiguro arathime element kuigana nĩ gatukwa na mũtarathira athima ici mwathani icitwamũra nĩgetha tũtũkĩciria mwathani gũtuĩka wa gũtheria ngoro citũ na meciria maitũ ona ningĩ mwathani Jesu agĩatũrĩria mwathani cigakorwo ciĩ theru tũgwĩkĩrĩre reke mwathani maitũ matũĩka maũndũ maya mwathani twĩkena nĩ tondũ wa gwĩtigĩra na gwĩtĩkia ona nĩ tondũ wa kwĩhoka rĩtwa rĩaku Ngai nĩ tũramũkĩrĩria ũcio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku tugĩte atĩ tweka ũũ mwathani nĩ tũrĩgĩa na hinya ngoro-inĩ citũ na tũkagĩa na hinya ona meciria maitũ na maroho-inĩ maitũ Ngai na tũkaririkana gũkĩra wakuire Ngai nĩ wega nĩ tondũ Jesũ mwathani watũreire na tunathaũcio mbere yaku ũthini wa Jesũ Amen. Nĩ gũkorwo niĩ nĩ ndamenyithirio nĩ mwathani ũhoro ũrĩa ndamũkinyĩirie inyuĩ atĩ mwathani Jesũ wa ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo oire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai ngatho akĩwenyũra akiuga atĩrĩ ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage na rĩu mwathani tũkũrĩa mũgate ũyũ tũkĩririkana gĩkuũ gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru mwĩrĩ wa Jesũ. Ningĩ o ũndũ ũmwe irio ciarĩkia kũrĩo akĩoya gĩkombe akiuga atĩrĩ gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ thĩinĩ wa thakame yakwa ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra nĩgetha mũndirikanage na rĩu twanyua gĩkombe gĩkĩ gĩa thakame ya Jesũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Roho Mũtheru thakame ya Jesũ. Mwathani nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa andũ aku mwathani ihinda rĩrĩ Ngai kũngĩkinya nĩ kũrĩ mũndũ mũrwaru baba nĩ ndandikĩrĩra kũhonio gwake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ tondũ we nĩwe weka maũndũ maya baba nĩwe watũririkania atĩ nĩ ũraririe thĩinĩ wa gĩkuũ-inĩ gĩaku mwathani ũragũthũka na mũgambo mũnene
oroigate maundu mothe ni mathira naguo muthenya wa umuthi ndungata yaku waitĩrĩria maguta Ngai nikio ndathana muthenya wa umuthi ndoigate maũru mothe ni mathira mĩrimũ yothe ĩrĩ rungu rwa magũrũ maku Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi nakuo kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũmwe Baba ũhinyĩkĩrĩirio nĩ mwĩrĩ nĩwe ndathana kũhonio gwake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũraigua ngoro yake thuthĩkĩte Ngai nĩ ndaria hinya waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu kũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩtwo nĩ hinya Mwathani ndarakinya magomano-inĩ ma njĩra mũthenya wa ũmũthĩ ndaria kũhingũka maitho Mwathani o we ũrarĩirie atũmwo magĩthiĩ mao ũramaguũrĩria we Jesu mũrũ wa Ngai nĩ ndagũthaitha acio marĩ magomano-inĩ ma njĩra acio marathiĩ mao nĩ ndagũthaitha marĩrie Ngai mahutia na ihutia rĩa magegania Jehova ihinda rĩrĩ marororia maitho mao na igũrũ na nĩgetha ũcoke gũkĩmaigua Ngai maharũrũkia thayũ waku Ngai harũrũkia thayũ waku mũciĩ-inĩ ũcio Ngai kũu kwarĩo gĩathĩ Jehova harũrũkia guoko gwaku Jehova igũrũ rĩa mwĩrĩ ũcio warĩa kiuwe warĩa gĩathĩ gĩaku Mwathani harũrũkia guoko gwaku Jehova igũrũ rĩa wĩra wa ndungata icio Mwathani acio marĩa mũgate mũthenya wa ũmũthĩ harũrũkia guoko gwaku Ngai acio marenda kwarĩrĩrio matuĩro-inĩ Mwathani harũrũka Jehova kiumia gĩkĩ gĩkorwo kĩrĩ kĩna ũhotani gĩkorwo kĩrĩ gĩa ũthingu na nĩgetha mone hinya waku Jehova mathiĩ makĩraga andũ othe atĩ nĩ monete Jehova nĩ makuonete ũgĩka manene Ngai nĩ makuonete ũgĩtua ciira rĩngĩ Baba nĩ makuonete ũkiuga moherwo mũthamaki nĩ makuonete ũkiuga Jehova atĩ mohorwo na metware mohorwo matama na metware thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Mwathani twagũcokeria ngatho na twakũrathima nĩ ndarathima andũ arĩa othe maratũthikĩrĩria ndarathima andũ arĩa othe na maraigua kuma kũndũ na kũndũ ũrokĩmeka wega ũromarathima ũromonekagĩrĩra Baba witũ he andũ aku kiumia kĩna thayũ kiumia kĩna ũtugi mũnene Ngai na rĩu ona mahinda maya tũgĩtigana o toguo twaigua kiugo gĩaku Jehova nĩ twahoera President Trump Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi gũtirĩ mũthamaki ũrũgamaga ũtamũrũgamĩtie Ngai wakwa o gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ũkamũrũgamia Ngai nĩ twamũneana moko-inĩ maku Baba na kũrĩa tũngĩkorwo Jehova twarĩtie maũndũ matangĩgũkenia igũrũ rĩa mũthamaki wa bũrũri nĩ kwĩra tũrahera Ngai nĩ kwĩra tũrahera Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ toguo twarĩa gĩathĩ gĩaku Ngai ĩtũteithie gũtuĩka andũ ehokeku Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi Ngai witũ twakũhoya nĩwe ũĩ ngoro cia thamaki nĩwe woyagwo mwena igũrũ Ngai na nĩwe woyagwo ũcokagia ũrĩa ũngĩ na thĩ nĩ twakĩmaneana moko-inĩ maku Ngai atĩ ona ithurano iria irĩ bũrũri ũyũ Ngai ona gwatarĩ mararũgama Jehova Ngai nĩ twagũthaitha atĩ Ngai wa kĩrĩkanĩro ndũkae gũtũrekereria Ngai ndũgatũrekererie Mwathani ririkana bũrũri wa Amerika ũrĩa watũhingũrĩire mĩrango Ngai ũrotũma gĩthurano gĩkĩ Jehova gĩtuĩke gĩa kwĩgocithia nakĩo Mwathani naguo ũru wothe ũngĩkorwo ũbangĩtwo nĩ mũcukani njama ciothe ingĩkorwo ibangĩtwo nĩ mũcukani kambĩ ciothe ngoma ingĩkorwo igĩcemania nĩcio twatharũria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi na ũndũ wa thakame yaku Jesu Kristo na ũndũ wa hinya wa thakame yaku nĩ twamomora mĩako yothe ya mũcukani ona bũrũri wa Kenya Mwathani o toguo twaigua Ngai awa mũthingu nĩ ndagũthaitha Baba ũgĩkorwo gwĩ kũndũ twagĩte kũrũgama na tũkahoera Kenyatta Mwathani gũgĩkorwo kũrĩ tũndũ twanathiĩ ndundu Baba akĩarĩrĩrwo tũkamwarĩrĩra Ngai tũgatiga mĩrango mĩhingũku Mwathani tũgatiga mĩanya Mwathani on behalf ya kanitha waku Ngai on behalf ya hunjia Baba nĩ ndahera mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndahera mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wakwa rikuonetha Jehova
oi ngai wa kĩrĩkanĩro ndũkarekererie bũrũri ũcio mwathani ndũkae kũũrekereria Jehova nake mũthamaki wa bũrũri ũcio ngai ũromũhutia na ihutia rĩaku ngai nakuo kũrĩa angĩkorwo anyathiĩte mĩgomano-inĩ ma njĩra oi ngai wakwa ndagũthaitha mũhũndũre na njĩra yaku ngai na watarania arĩa manamũtara arĩa mataramũtara na njĩra ciaku ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩo twehereria nĩo twamwehereria thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jehova kĩmũirigĩre ngai wakwa kĩmũirigĩre Mũrungu mwega na angĩkorwo nĩahutanĩtie ũndũ ona ũmwe baba ũrĩa ũrakũrakaria ngai ndagũthaitha Jehova ũrotũma kũigue na kũherere ngai twacokia ngatho na twakũrathima kiumia gĩkĩ ũrotũmenyerera kiumia gĩkĩ ũrotũrĩithia kiumia gĩkĩ ũrotwarana na ithuĩ na mĩrango ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũhingũka ũromĩhingũra na ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũhingũra ũkĩmĩhinga baba na tũngĩkonana rĩngĩ tũrĩ thĩinĩ waku Jesu akorwo atacokete no tũgagũcokeria ngatho na tũgũtũgĩrie akũhoya atĩ ũngĩcoka mũthamaki wa muoyo atĩ gũtirĩ ona ũmwe ũrĩa njigua mũgambo wakwa mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩtuĩka wa kũũra ũngĩtuĩka wa kũninwo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrotũgĩra rigicĩria andũ aku kuma mogwati-inĩ mothe ngai matuge mũthamaki wa muoyo ngai witũ mĩrango ya ngoro ciao baba itugĩ cia nyũmba ciao mwathani twaciraka thakame ya thaga ya gatũrũme twacokia ngatho na twakũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ twahona twacokia ngatho na rĩu wega witũ Jesu Kristo na wendani wa ngai nayo ngwatanĩro ya roho mũtheru irogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe amen amen ngai amũrathime.